Etagwo Jackson Kivande, rwimbo rwetagwo Maitho Makwa. Aiga nakaa hapa kwa kona niangalie mtafikishana wapi. Yes, I'm watching. Yes. And that's good. Maitho makwa marĩ ng'ong'o waku. It's very good to watch. Tuwezi kuacha au kuacha hivi hivi alafu na Just let it go. You just wish him well. It is not in human nature. Yes. Yes, and rĩngĩ na rĩngĩ ũguo nĩguo ũkĩagĩrĩire, by the way, to an extent. Because you are also human. Yes. Mũndũ agũtiga ũguo na rĩngĩ agũtiga oro ũguo na tũmatharau. Nĩ agwĩka matharau we nawe ũkamwicagĩra rĩ maũndũ matarĩ mega. Ĩĩ, na ngũgĩ cia ndũngĩkĩũrio mũno. Tondũ it is inside you. It is Nĩ ũmũndũ ũcio. Yeah, it is in your genetics. It's there. There was this guy the other day ũraigire we ndathiaga kanitha. He no longer attends church. Na arĩ a very staunch Christian. Monania kĩna kanitha. To ithomo ici irehagwo mũciĩ. Ĩĩ. Ici fellowship. Ĩ, ticio icio. Ta gwitũ twĩtaga Mwaki. Mwaki. Ĩĩ. Ĩĩ, na gwĩ kũngĩ wĩtagwo Ngwatanĩro. Ĩgagĩũka nĩ maũndũ maya marehagwo gwaku mũciĩ. Na kwĩ andũ maregaga mũno ndeto icio. Ĩĩ, na nĩ wa kanitha, we nĩ ũkaga kanitha no nĩ aregaga. Ĩĩ. Ĩĩ, to nginya mũrehe gwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ Nĩtwathiĩ Sunday ĩno ĩngĩ gũgathiio kwa Mr and Mrs Maina. We, kanja hau ĩkĩra kwa arĩa mendete kũreherwo mahoya, niĩ ndikwenda. Tũtirĩ kuo mũthenya. Mbeca tũtingĩoneka. Ĩ, kũrĩ andũ maugaga gũtĩrio kwao. Ĩni. Gwakinyĩrwo nĩ gũgathiĩ kwao. Ĩ, tondũ wa rĩrĩ ũkĩmenyaga 90% arĩa maroka nĩ hinga theri. Ĩ, ũgatigana na ũhoro ũrĩkũ? Ũkamenya 90% ya acio maroka nĩ hinga. Thĩ nĩũkuona rĩu akiuga wachaika. Acha ikae. Wacha ikae. Rĩu araigaga atĩrĩrĩ, we na mũkarĩ nĩ they were very staunch Christian. Nginya harĩa mbere ya arĩa matungataga. Ũkĩonaga tondũ kwĩ andũ kanitha-inĩ they are very active. Onao marĩ very active. And it happened atĩ makĩreherwo gĩthomo Mũciĩ. Mũciĩ. O ũrĩa gĩgĩũkaga. Magĩkĩreherwo na magĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa, gũgĩkĩhoya na nyĩmbo na ndũĩ, na nĩwakĩmenya mostly andũ acio na moka maticokaga makauma ũguo. Nĩ mendaga gĩkombe kĩa ndubia. Nĩ ũkũmathondekera gatubia. Ĩĩ. Okorwo wĩ mũndũ ũthiĩte na mbere rĩ, ũgakĩmacinĩra tũtũma. Okorwo ndũthiĩte na mbere mũno rĩ, kana okorwo nĩ ũthiĩte na mbere still rĩ, no ũkĩmathondekere nginya tũthambutha. Nĩ mathondekagĩrwo tũmandathi. Ah, nĩ ũkaga nĩ wamacinĩra tũtũma hau. Na angĩkorwo ndũrĩ na wĩra wao mũno rĩ, ũmaheaga cai na mũgate. Kũu ti kwarĩ wĩra wa mũthuri, nĩ kũringanaga na hinya ũrĩa wĩ naguo. Ah, gwĩ kũndũ ũthiaga ũgakora mũndũ ũcio ti hinya kũmaga ona ndangĩmahakĩra. Gatothi tothi ĩmwe ĩgatinanio maita merĩ. Ĩra ti hake. Slice igĩrĩ ikanyitithanio igacoka. Ĩ, ndahakĩte, ndanyitithanĩtie. Ĩ. Nĩ ũrĩa ciganagĩrwo, ta ũrĩa ndiũĩ ũrĩa wohoraga mũgate, ũgacitĩrĩra ciothe kĩ Tray-inĩ. Ũkeheria kĩratathi. Ũgacigũithia hau. Kamatwarĩra. Mũndũ oe. Aya, mũndũ oe. No ũkĩte kũrĩa kana mahoya. Aca, ringanaga rĩngĩ hotire rĩngĩ no mũgate hotire kũgũra tondũ Atĩrĩrĩ, ngũyũ ũhoro we tũtigithia ũraiga ũhoti ũhoti kĩ. We've gone there and we've seen them. Yeah. Ĩ, nĩ ũkarora nyũmba ĩrĩa mũndũ ũcio wamahe gĩthemba kĩu rĩ, nyũmba yake nĩ ya milioni 25. Ĩ. Amahe gacai na araigua nginya karia kũrĩa karĩ. Amahe gacai nĩgetha mũthenya ũngĩ magĩciria, tondũ mathiaga kwaria na kũu rĩ, magĩciria kũrĩa magatwara mahoya rĩ. Ũngĩririkana. Kwagwetwo gwaku reke tũtiamũkĩrirwo wega. Ona ũkarega kũmaingĩra thĩinĩ. Tũtiamũkĩrirwo wega. Kamaruta tete harĩa nja. Matiakĩigirwo harĩa kanyeki-inĩ, makaiga matiamũkĩrirwo wega. Ĩĩ. Tũtige gũthiĩ kũu, tũtiamũkĩrirwo wega. Aya no magĩũkire na magĩkĩamũkĩrwo wega. Na gwagĩkinya nĩ mahinda macio ma kĩrĩa rĩ, ma kũrĩa rĩ, wanyita? Ma kũrĩa. Nĩ akĩmandarĩire tũnyamũ twega. Akĩmaigĩra, nĩ akĩmaigĩire tũnyamũ tũtũ twĩtagwo snacks. Ĩĩ, harĩ na tũ snacks. Harĩ gacai. Nĩ harĩ cai ũcio na to wika tu cai. Nĩ cai ũrĩa ũkoragwo wĩ different, maĩ no wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda. Maĩ, iria. Na cai wa gũtukania. Hena African tea. Indo cia mũthemba ũcio. Ĩĩ, nĩ aharĩirie ũcio. Ĩĩ, acoka akĩmaigĩra rĩu tũindo tũũ tũngĩ twa kũrĩa. kũrĩa. Ĩĩ, na tũmatunda. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu unfortunately rĩ, nĩ harĩ ndwĩ nĩ gũtikĩagaga ciana. Ciana ciake rĩ, na ciana iria ciokĩte na aya rĩ, ciambĩrĩirie gũthakĩra ha? Hau. Hau. Na nĩ akanagia ciana akamera tigai gũthakĩra handũ harĩkũ? Haha. Haha. Ĩĩ. No akona kĩhĩ gĩake na kĩhĩ kĩa mũcirika ũngĩ hau rĩ, irenda o gũthakĩra ha? O hau. O hau. Ĩĩ. Unfortunately ikĩgũtha gĩkombe gĩa kĩ, ikĩgũtha kĩbũyũ gĩa cai gĩka atĩa? Gĩkĩgwa. Gĩkĩgwa. Nwanyita nake tondũ nĩ mũkristiano mwega rĩ, akĩmenya atĩrĩrĩ, discipline njega rĩ, ti ĩrĩa ĩtĩragĩrio. Aca. Discipline njega ũngĩenda kũ discipline wega rĩ, Ĩĩ, nĩ hau hau. Nĩ instant. Nwanyita. Rĩrĩa mahĩtia moneka. Yes. Yes. Nĩ ũkĩ discipline mwana wake wika? Aca. No anga mwana wake gũthakaga e wika? Aca. Na githĩ ti twerĩ? Ĩĩ. Arabu rĩu ndũgĩcoke ũkĩone rĩu. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkai inyuĩ rĩ. Nĩ kũma discipline hau, kũmaguthũkĩra, ti ũkai. Ĩĩ. Nĩ kũmaguthũkĩra. Yes. Hau hau. Ĩĩ. Na hĩ ciana gũkũ ũguo thutha ta ithatũ ithatũ. Yes. Mehereire hau. Ĩĩ. Marĩ erĩ. Rĩu mũcirika ũyũ mwana wake rĩ, wahũrwo rĩ, na nĩ mũcirika rĩ, nĩwamenya akĩigĩrĩra kandĩrĩ rĩ igũrũ. Ĩĩ. Mwana wake ndekaga atĩa? Ndahũragwo. Ndahũragwo. Ĩĩ. Nake akĩmũria atĩrĩ, nĩ gwaku atahũragwo, gũkũ gwakwa ndangĩka atĩa? Gũkũ gwakwa no nginya eke atĩa? Ahũrwo. Nginya ahũrwo. We wamũhũra, we nĩ wa ithe. Na githĩ matianjaria mahoya? Na githĩ marĩa mekũhoete rĩ, githĩ matiarega kũruta wĩra? Thayũ nĩ waga. Thayũ na githĩ ndwaga? Ĩĩ. Githĩ ti kũhorerio? Yes. Wanyita? Ĩĩ. Nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũhorerio. Ĩĩ. Rĩu harĩa hagĩire na tacwici rĩ, na kaciba nĩ ĩgĩtũma mũndũ ũyũ atige gũcoka gũthiĩ kanitha rĩ, nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ wa escalate-ire, ũgĩkinyĩra mũtungate Mũtungatĩri. Na magĩtwo. Nwanyita? Yes. Metwo rĩ, mũtungatĩri agĩcaidi na mũtumia ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ mwene kana. Kuga atĩ ndũngĩahũrire mwana. Ĩ, akĩmwĩra mũndũ ahũraga wake. Magĩkĩambanĩria naho na mũtungatĩri. Akĩra mũtungatĩri, nawe reke ngũteithie, ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtiumĩte ndemwe. Aca. Ndũkũgeria, ndĩ mũndũrũme tawe, tiga gũtira ũkĩgeria kũng'ambĩrĩra niĩ. Gwakwa nĩkuo marehete ũrimũ ũcio mena nyina. Rwanyita? Yes. Ĩ, nĩho kana igũrũ rĩu ningĩ kwa mũtungatĩri nĩ mareha na igũrũ. Yes. Nginya mũthia mũthia akĩra mũtunga, we wĩyonaga mũno we. Najiona sana. Rĩu ũguo nĩguo kwambitĩrĩti maũndũ. Mwana aitire cai, no maitire na kĩbũyũ na maitire nakwa, ingĩahũrire wakwa e wika. Ĩ, ũngĩahũrire waku e wika, ũyũ ũngĩ ũmwĩtĩre nyina. Ĩ, tondũ rĩu ona nyina tiga nĩ kĩrĩa nĩ aguo gũthiĩ borithi. Ũhoro wakinya hau rĩ, mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, I'm sorry. I'm really sorry. But I don't belong to this church anymore. Yeah. And that's how the guy has never stepped inside a church. Ĩ, augaga ĩtongoragio nĩ andũ macaindaga na arĩa angĩ. Ndwaga kĩci kau kamwe. Ah, kũu nĩ ka mwana kũu. Nĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ kanitha endaga ũyũ. Kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire. Kũu nĩ ka mwene. Yani gũthiĩ ithe ndona angĩkorwo nginya mũtungatĩri nĩ athiĩ to the extent ya kwambitirĩti rĩ, gatagatĩ-inĩ ka atĩ nĩ akinyĩirwo nĩ ũhoro na acoka ameta marĩ erĩ rĩ, gũtiarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtuĩka atĩ nĩ agũtiga gũthiĩ kanitha. No ingĩhũra njĩndani waku na mbũrũ wakwa ndĩmahũre marĩ erĩ rĩ, gũtirĩ bata mũtungatĩri ũcio nake oke ningĩ ambĩrĩrie kũnjĩra atĩ ingĩhũrire mbũrũ wakwa e wika. Ehe, nakuo kũngĩ kĩrĩa gwekaga rĩ, mũtungatĩri endaga kwamba kũnyita nĩgetha atigĩrĩre mĩena yerĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanaiganĩra. Kotaraigua mũndũ ũcio araiga, ona hau nĩ hakũhĩtũka. Aigire mũtungatĩri ũcio acaindire na mũtumia ũcio. Nĩguo acaindi na mũtumia. Ĩni. No nĩgetha rĩu ũndũ ũcio no kũũnina angĩaũninĩire hau. Ĩ, hau ti right wacaindi na mũtumia, tarĩ tũngĩũka wacaindi na mũthoni nĩ nguona mwĩna ũndũ. Ĩndĩ atĩa we kana ĩ mũkĩgu? Ũyũ mũndũ atũire atũraga gethaga gĩtũmi gĩa gũtĩra kwaga gũthiĩ kanitha, kathiaga kanitha kũhoya mũtungatĩri. Atĩrĩrĩ, ingĩũka haha ũcaindi na mũthoni, rwanyita? Yes. Ai, nĩ ngũmenya there is something beyond what the eyes. Yeah. No Oya- no nakuo kaĩ wathiaga kũhoya mũtungatĩri thĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩamũtwaraga kanitha-inĩ. Ĩĩ, nĩ harĩ. Wĩtĩkio wake na Ngai wake. Ĩ, akiuga ĩ, nĩ Ona mũtungatĩri ũcio akĩcenjio kanitha kaĩ atakĩũĩ kana nĩ arĩikara kanitha ũcio. Ĩ, no nĩwamenya rĩu we ũrenda gũtua mũthuri ũcio tatekaga wega nĩ kwaga gũthiĩ kanitha, kana ũrenda gũtua atĩa? Aca, itua rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũtendaga gũthiaga kanitha rĩngĩ. Na etũire ethaga gĩtũmi kĩiganu gĩa Aca nĩ gũtigaga gĩtũmi nĩ gũthiĩ. gĩtũmi gĩokire kata. Nĩ gwetha ethagĩrĩra We gacĩra. ndũrĩ ũndũ wekwo ũndũ kanitha-inĩ ũkarega gũthiĩ we. Ndekĩtwo rĩmwe. Ona acokire nĩ nyina wa Ngarĩ. Nĩndirikanaga wega mũno. Ũndũ ũngĩrĩ ndũngĩwakinyithia magũrũ kũu. No wakwa warĩ valid mũno. Nĩwanyita? Ndũngĩrĩ wacokia magũrũ kũu. Rĩu kwaguo ĩ. Kwaguo rĩ. Nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Flimsy. Flimsy things. Cingĩtũma wĩkore ina situation ya kwĩyũria atĩrĩrĩ. Andũ aya ti itherũ biũ rĩ. Do they have love for me? Rĩu ũcio acokire akĩgeneralize andũ Othe. Andũ othe. Akiuga nĩ Eho ngai iria ikoragwo kũu. Ndakiuga ona hatirĩ handũ akorire Ngai akĩandĩkithia agĩthima mburoti hakwo kanitha. Tarĩ moyagĩra gwake. Ngai nĩmoyagĩre gwakwa niĩ. Niĩ ndamũkora na viti. Ũkarĩkia ng'ano irĩkũ? Ũgatigana ũhoro ũcio. Atigana na ng'ano No icio. no rĩu wake handũ hake kũringana harĩa hakinyire macirithio nĩ mũtungatĩri rĩu augire mũtungatĩri nĩ acaindi na mũtumia. Ĩĩ, ndaiguire mũtungatĩri nĩ acaindi na Ona mũtumia. no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, handũ hathiage kanitha atĩ tondũ no mũtugo akaumaga kũu arakarĩte na imbĩte ngoro rĩ. Nĩguo. Nĩ kaba ũguo aikare, nĩ aikare ũguo nginya rĩrĩa akahil. Nĩ athome ka Wangũnjiri ona mationanaga. Tondũ wa TV ningĩ wamona nao nĩ wonaga ta he kaũndũ. Ka Wangũnjiri mũtironana. Andũ aigua agĩtinda akĩgweta mũndũ kana akĩheana example na mũndũ ũmwe. Kũrĩa. Rĩu rĩ. No ndũĩ, let me tell you. Ti andũ othe marathimĩtwo atĩ na ũgĩ ũiganaine. Aca. Kata ona no tũthiĩ handũ ona ũguo tũtũrĩte mĩaka ĩno yothe ũkire wone we ũngĩhinyĩrĩria we nĩ ũgũteithĩka. Nĩwanyita? Yes. Ũngĩhinyĩrĩria nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ngũteithĩka. Nĩ ũgũteithĩka. Koguo ona niĩ ngũkira ngoragia atĩ mũndũ ũcio na tũrutĩte wĩra nake mĩaka ĩyo yothe. Ndangĩronire argument yakwa one harĩa ndĩragiagĩra. Yes. Na niĩ ngaiga kau kameme matikanyona rĩngĩ. Wanyita? Matigeka atĩa? Matikanyona rĩngĩ. Matikanyona rĩngĩ. Na andũ a radio nĩ andũ a kamwene. A radio nĩ andũ makoragwo marĩ andũ a kamwene. Makona magodfather kũu. Nĩ rũgũkĩona. Rĩu ũcio nake ngwĩciria akuire maũndũ na ũritũ. Tondũ ona gũkĩ discipline mwana rĩ. Kwarĩ o kwega. Tondũ nani I believe in instant justice, discipline. Hau hau. Mwana eka kĩũndũ tiga kũmũigĩra atĩ weterere atĩ ageni mathiĩ. Endaga kuonana nake hau hau nĩ mwana. Na ararĩa gwaku. Na ũguo nĩguo angĩmenya nĩ kwĩhiehia. Nĩ mahĩtie ka. Angĩremwo nĩ ũguo rĩ. Na acirika acio maige nĩ ũreka ũru mamuoe mathiĩ nake. Mwana. Nĩ makue. Ũtigĩrwo mũciĩ waku na thayũ. Ũtigĩrwo mũciĩ wakwa niĩ na thayũ. No ti atĩ tũtinde atĩ tũkĩeheria atĩ tũrĩaria atĩ hwaĩ-inĩ. Atĩ nĩ ũngĩetereire andũ ageni maume. Atĩ nĩ ũngĩetereire ageni mathiĩ. Mwana wakwa ndahũragwo. Ũrahũra mwana wakwa karĩ we ithe, ona ithe ndarĩ amũhutia. E gwakwa hĩndĩ ĩyo na maita na moraga kĩbũyũ. Na ndinauga kĩbũyũ kĩrĩhwo. Aca. No nĩ kuona ndona mahĩtia macio meka nĩgetha matikanacokerere. Ĩni. Yes. Na ndakahũra iboko igĩrĩ igĩrĩ cia na gũkũ ũguo thutha ndaigua wega. Aigua wa chief. Ĩni tondũ mũthenya ũngĩ gatigoka gũthakĩra hau andũ makĩhoya. Ona Marĩkia kaigua kũhoya. kũroko mahoya gwaku no karege gũka. Kũroko mahoya gatige gũka. Andũ a maũndũ maya maingĩ. Yes. Yes, and the guy, ũguo nĩguo gwathire. Kwĩ andũ aingĩ magĩte gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ũndũ wa itũmi na mũndũ we wageria gũthikĩrĩria ũkaigua anga gĩtũmi kĩu ti kĩiganu, no harĩ we nĩ arakwĩra it meant everything. Yeah, to me. Yeah, to me it meant everything na kĩo gĩatũmire ndige. Yes. Na akageria gũkũiguithia ũrĩa ũngĩona Ngai ũtegũthiĩ kanitha. Na ũrĩa we ahoyaga wega rĩrĩa arĩ wiki gũkĩra ũrĩa mũratitikana kanitha-inĩ. Ũcio nĩwe. We nawe nĩwe. Siwajipigire ndũngĩtuĩka niĩ. Na niĩ ndingĩtuĩka we. Exactly. Asante sana.